Icio nä thaa mwagatigä ndagä mirongo ä na mũgwanja mothe mũthenya wa gatatu nĩ mweri mirongo ä na ithano mweri-inĩ wa Februari tũkĩmũrĩkana tũkĩrora nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 Who's Goons nĩ gũkoretwo na njangiri iria ikoretwo ikĩagagia andũ bũrũri-inĩ ya Kenya nĩ makoretwo makĩonio ruo nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri na kĩeha nĩ atĩ njangiri ici ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ kũmagera ngero kũmaguraria hĩndĩ ĩrĩa kũmwe kũroneka ciumagarĩtio nĩ borithi ona kũmwe borithi magaikara oro kando nĩgetha Kenya mathiĩ na mbere na kũgerwo ngero ĩno yothe. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroria no mwene njangiri ici. Mbica ĩrĩa ĩhũrĩtwo haha nĩ mbica ya PS wa interior etagwo Raymond Omoro, nĩ mbica yake ĩhũrĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. No ona tũtarĩ tũramenya wega njangiri ici nĩ ciao ũma nĩ atĩ njangiri ici ciumagaragio nĩ borithi, njangiri ici cigeka maũndũ me magigi, gũtirĩ gĩcangiri ona kĩmwe kĩrĩ kĩanyitwo. Njangiri ici ciĩkaga maũndũ me magigi igacoka ikarekererio ithiĩ oro ũguo ona gũtirĩ wanarũgamio mbaũ-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩka me magigi ma gũtharĩkĩra Kenya. Koguo ngĩgĩciria maũndũ macio no wambĩrĩrie kuona mwene njangiri no maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtambũrũkĩrie ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo. Ngathĩti ya Daily Nation, The Russian Mercenary, ngathĩti ĩrĩa ĩraria ũhoro wa mũndũ ũretwo Festus Arasa Omwamba. Ũyũ nĩ mũndũ wanakorwo arĩ na maũndũ maingĩ mũno, kũratuĩka nĩ atunyĩte a Kenya mbeca akiuga atĩ nĩ ekũmatwara mawĩra mabũrũri ma nanja. A Kenya ingĩ no gũkaya marakaya he hĩndĩ yakorirwo atĩ endaga kũruta mbeca akaunti ya mũndũ ũkuĩte, endaga kũruta mbeca kuma akaunti ya mũndũ ũhurũkĩte. No rĩu nĩ akoretwo agĩethanwo nake nĩ borithi. Kũratuĩka ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩendia a Kenya gũgĩkorwo magĩthiĩ gũikio mbara-inĩ cia bũrũri-inĩ wa Russia. Kenya nĩ makoretwo makiuga ũrĩa mahenirio na magĩcoka gũtwarwo mbara-inĩ ndũrũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nĩ makoretwo makĩrũa na bũrũri wa Ukraine. Amwe ona nĩ moragĩtwo na angĩ matiramenyeka wega kũrĩa marĩ. Mũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ahotithĩtie na nĩ atwarĩte na kana tuge kwendia a Kenya matanyihĩire ngiri ĩmwe bũrũri-inĩ wa Russia, no agĩthiĩ na mbere na gwethwo nĩ borithi. Kũratuĩka borithi no korwo marateng'era kũhinga kiugo hĩndĩ ĩrĩa mbarathi yũrire tondũ kũratuĩka tayarĩ mũndũ ũyũ na ndarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Amenya maũndũ maya nĩ mamenyeka ecembirie oro kahora na rĩguo na thaa icio gũtũraria ekũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Has the Orange Party run off out of political juice? Ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria kĩama kĩa ODM no gĩthiĩte na mbere na kũhoha. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩarĩ na hinya, kĩama gĩkoretwo na uge, kĩama gĩkoretwo kĩrirũkĩte kahinda-inĩ ka mĩaka 20 hĩndĩ ĩrĩa kĩratongoragio nĩ mũtigairĩ Raila Odinga. No rĩu maũndũ nĩ maroneka no marathiĩ na mbere na gũthũka. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na gũte riri wakĩo. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩratũma kĩhohe na kĩrĩcũngĩrĩria kana kĩrĩrĩkĩrĩra kĩhana atĩa. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Macio mothe nĩmo me ngathĩti kĩroko gĩkĩ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kenya nĩ gũkoretwo na wagagu ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũingĩha nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa macangiri maya. Nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuoneka njangiri ici nĩ ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ me mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti na mũno ateti arĩa mataranyita mbaru mwena wa gĩthirikari, na rĩmwe ona andũ magagĩcoka gũtharĩkĩrwo me kanitha-inĩ. Thĩna nĩ atĩ njangiri ici ireka maũndũ maya mothe me magigi itekũrio nĩ borithi. Rĩmwe ona nĩ ireka magigi maya cirũgamĩrĩirwo nĩ borithi, koguo borithi makahana nĩ kũmoimagaria magaria nĩgetha meke maũndũ maya. Borithi magaikara ngĩrĩrĩba-inĩ nĩgetha andũ macoke mekwo maũndũ maya mothe nĩ njangiri. Na kũngĩ borithi magaikara handũ kando nĩ ta kwĩrorera marerorera thinema makeroragĩra mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũhũrwo na kũgaragario nĩ njangiri ici. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩrakinya handũ ĩkoria kĩũria no mwene njangiri ici. Ngathĩti ĩno ĩkarikĩria ndeto ici na reke tũingĩre ndeto ĩno wega. Wa mbere mĩcemanio ĩrĩa yothe ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ macangiri maya nĩ mĩcemanio ya mũng'ethanĩro na andũ arĩa matakoragwo makĩnyita thirikari mbaru. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkwĩra ona ũtathiĩte kũraya mũno no mwene njangiri ici nĩ wega ũnyite atĩ mĩcemanio yothe ĩkoretwo ĩkĩrekererio na gũtharĩkĩrwo nĩ macangiri maya nĩ mĩcemanio ya atongoria ya mũng'ethanĩro na arĩa angĩ maroneka matekũnyita mwena wa thirikari mbaru. Cases cia njangiri ici kũhũra na gũthararia kana hihi tuge kũguraria andũ hĩndĩ ya kwĩna mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. Cases ici nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũingĩha na kũmwe njangiri ici cikoneka ireka maũndũ maya ciumĩtwo thutha nĩ borithi. Maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na kũingĩha na nĩkĩo mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere na kũgĩa wagagu kuma wĩti makanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Nyeri County. Maũndũ maya nĩ macokete kuonekana kũrĩa mwena wa Kitengera, magacoka gwĩcokera kũrĩa mwena wa Kakamega. Oro rĩu ica ikuhĩ maũndũ maya nĩ tũracokire kũmona nginya kũrĩa mwena wa Gĩthii. Gũkũ guothe borithi
nä kå ndå maronekire kana manoneka magäikia tia ngasi na gå coka kå rathå marithathi oro å guo kä å ndå na maå ndå maya mothe mekä kaga hä ndä ä rä a kwä na mĩcemanio ya gä å teti. Raila Odinga atanakua nä ekä rä te kä ara MOU kana ngirimiti na President William Ruto. ä no yarä ngirimiti ya kuga atä honge cia gä thirikari itibatiĩ gå korwo ikä hå thä rwo tarä matharaita kana honge cia gä thirikari itikehå thä rwo tarä itharaita rä a kwagagia andå nä å ndå wa mä rå gamo yao ya gä ciaca. Nĩma Minister wa Interior Kipchumba Murkomen nä akoretwo akä aria mä ario ya mä kana kå rä njangiri na oho nä akoretwo akiruta mikana kuri borithi aria maregenyukite. No ino ni miario ya guteithia Kenya bao kana tuge ni miario ya guteithia Kenya thaha na ningi koneka ino no miario oro uguo miario mitheri tu no getha gutuike minister ni aririe tondu njangiri ici itinyitagwo ona cieka maundu maya njangiri ici itiuragio na njangiri icio na gukoneka o minister agithia na mbere na kuga maundu maya matigwitikirio. Njangiri ici ni hindi igite na hinya muno. Njangiri ici no ithite na mbere na gwitinguria. Njangiri kinyete handu ikoretwo igitharikira atongoria mung'ethaniro muthenya gutari kwihitha. Riu matirehitha maramatharikira muthenya matekwihitha na magacoka mageka maundu maya borithi meroreire matekumoria kiurio ronaki. Atongoria aya mung'ethaniro matharikirwo me kanitha-ini kwanoneka magitharikirwo me mathiko-ini. Riu nginya barabara-ini nginya micemanio-ini gutire kwega makoretwo guothe makirekanirerio na njangiri ici nigetha icoke imonie ngangambute na hihi gacoke gwika maundu maria mothe tukoretwo tukiona. No gacagaca-ini ino yothe uririkane ya Kenya nio makoretwo makigia nguraro njuru ona ni gukinyite handu Akenya amwe magacoka gwikora ugwati-ini wa gikuo. Ni kuri na kihiri kia andu mekorete mogwati-ini maya makagia nguraro na mutino muru ni ati angiona ni gukua makuite no na nginya gukinyite handu ati gutuika ati ni makuite. Njangiri ici itire ciorio kiuria ni mundu koguo giki ni kiundu kirakuonia wega no mwene meitu ino yothe ati Akenya ni megukinya handu magate mioyo yao no njangiri no irathi na mbere na kugia hinya. Njangiri ici tirorio kiuria no kana no. Riu nginya atongoria kanitha ni marutite mukana na makoiga ati bururi wa Kenya mahota gwikora ugwati-ini ta uria ukorete bururi wa Haiti uria ukoragwo na macangiri maria magagitie thayo wa bururi ucio. Na atongoria kanitha makoiga kiundu giki no gikorwo gigikika gikorwo thirikari ya Kenya ni guthie na mbere na gwitikiria njakara gwitikiria njangiri gwitikiria meitu na mirahuhu makorwo mena mwegangaro wa guthie na mbere na gutharikira andu na maundu maya magacoka gwikika o hindi ria borithi maroneka ni kumagaria maroimagaria njangiri na borithi ni njangiri marekira hinya na kwanja to gutharikira andu ni kumatharikira hindi iria maroneka methirito na borithi. Giki ni kiundu ugwati muno. Ngatheti no rega gutire kindu ugwati ta thirito ya mikora na borithi na thirito igacoka gutuika ati ni roneka kaitikiritio ni thirikari. No riu nginya honge cia uragiri ni kinyite handu ikambiriria kuorota nacio nyenyewe. DPP Renson Gonga ni ateteire wabici yake na koiga ati we no athire igoti-ini koguo riga ndathiete igoti-ini tondu no athire igoti-ini angigiko ni anetwo fairo ni IPOA kana neo fairo ni DCI na agakorwo ni araria ma ni ma thitango ndengithie na mbere gutambiriire gwika uthuthuria na uthuthuria wekwo uira ucokaniririo na hindi iria maundu macio mangicoka gutuika ni marikirira niguo DPP angicoka gutuika ni bigiririki wake guikorwo agithie igoti-ini. Uguo haha murigo wothe mundu uria ukomeirwo niguo ni Inspector General wa borithi uyu ni ukomeirwo na no ororotwo ni undu wa maundu maya mothe marathie na mbere. Ica ikuhi mundurume mwithi wa miaka 28 wa tuge hindi iria ki ODM waho wa uregani wari na mucemanio kure mwena wa Kitengera. Mundurume ucio ni acokire kurathwo na akiuragwo. Mbere yo ni kwari na muiritu wa miaka 22 na akionoragiirwo kure mwena wa Huruma na maya ni maundu mekikite o thutha wa thiku nyinyi na oro riu kiumia githiru njangiri ici kuratuika iteithitio ni borithi ni irageragia guthararia mucemanio wa atongoria mung'ethaniro. Mucemanio urari kuria mwena wa Githii hindi no kuria na micemanio kuria mwena wa Githii. Njangiri ici no ironekanire ikienda gwika maundu maria itoire ciekite kundu gutiganite. Mweri muthiru mung'ethaniro no wandikire Inspector General wa borithi marua na hindi ni magwetete maita 23 maria Rigathi wa Gachagua akoretwo akirekererio njangiri ici maria mothe akoretwo agitharikirwo. Ni mandikite uhoro wa thariko ya kanitha wa ACK Witima Januari 26 ni moigire uria matharikirwo me kanitha-ini wa AIPCA Kiamworia. Januari 11 ni mandikite uria Gachagua atharikirwo kuria mwena wa Sagana. Januari 9 no macokire kwandika o ringi uria Gachagua acokire gutharikirwo na ningi agicoka gutharikirwo Januari 8 kuria mwena wa Nyeri na mbere yo mweri-ini wa Novemba mweri 24 Gachagua no atharikirwo hindi iria ageragia kuingira kuria mwena wa Naroko kuri Novemba 30.
Borithi na njagiri nĩ mahĩtũkĩire kanitha wa PCA Kariobangi na mahũrire andũ me kanitha-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ mahoyaga. Gũtirĩ ũndũ mekĩte, gũtirĩ mahĩtia marĩho, andũ no gũcemania macemanĩtie kanitha-inĩ, no borithi magĩcoka kũnyitanĩra na njagiri makĩhithũkĩra kanitha ũyũ wa PCA. Januari 20, Gachagua na arũmĩrĩri ake nĩ macokire gũtharĩkĩrwo nĩ njagiri moimanĩte thutha na borithi hĩndĩ ĩyo na marathũkagia rithathi cia biũ, ti rithathi iria ciĩragwo cia mĩbira, marathũkagia rithathi cia biũ. Oho ningĩ kũrĩ Julai 27 Gachagua nĩ atharĩkĩirwo nĩ borithi arĩa moimanĩte thutha na macangiri me kũrĩa mwena wa Kenya na Murang'a County. August 21 Gachagua agĩcoka kuma bũrũri-inĩ wa Amerika no acokire kũrekanĩrĩrio na njagiri iria ciacokire kũmũtharĩkĩra. Tharĩkĩra ici ciothe cirekwo borithi me hau kana rĩmwe na borithi magagĩkorwo nĩo marateithĩrĩria njagiri gũkorwo ĩgĩtabania maũndũ maya matharĩkĩra. Akenya makagĩa na nguraro, Akenya magatharĩkĩrwo me kanitha-inĩ, borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmatetera makĩnyitanĩra na njagiri, kana kũmwe borithi magagĩkorwo nĩ njagiri marũgamĩrĩire nĩgetha njagiri ici ikorwo igĩthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya mothe mathiĩte o magĩthũkaga mũno na marathiĩ na mbere na gũthũka ũrĩa tũrakwĩrĩre gĩthurano, na mũno nĩ kũroneka ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2024. Nĩ ũkũririkana 2024 hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Gen Z ciumĩrĩte bara, ciana ici itirĩ na matharaita nĩ ciacokire kũragwo nĩ borithi na kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩcoka kuoneka nĩkĩo gĩtwarithĩtio na mbere na gĩgatwarwo gĩkĩro kĩngĩ. Rĩu to borithi nĩ kũingĩrĩtio njagiri nĩgetha ikorwo igĩteithĩrĩria magigi maya mambĩrĩirio nĩ borithi mwaka ũcio wa 2024. Edwin Sifuna nĩaroiga atĩ thirikari ndĩrĩ yakorwo na wendi wa gũthingata 10-point agenda ĩno nĩ ĩrĩa yekeranĩirwo ngirimiti nĩ Raila Odinga na President William Ruto. Sifuna nĩaroiga atĩ thirikari nĩkinyĩte handũ ĩgekĩra atongoria a mũng'ethanĩro ũgwati-inĩ na koiga ũrĩa njagiri ona irakinyĩte handũ ikahana nĩ kũhithũkĩra Kisumu International Airport, kana ona makahinga kĩharo kĩa ndege kana magathiũrũkĩria kĩharo kĩa ndege gĩa Kisumu International Airport. Na koria kaĩ tũkinyĩte ha angĩkorwo nginya iharo-inĩ cia ndege rĩu nĩ kũroneka ona kuo no kũrĩ na ũgwati. Sifuna nĩ orotete borithi na njagiri cia gũkomborwo na koiga aya nĩo maroragire mwanake ũyũ ngũgwetete wa mĩaka 28 ũrĩa ũroragĩirwo kũrĩa mwena wa Kitengera, na aroiga atĩ mũrigo ũyũ wothe wĩ ciande-inĩ cia President William Ruto mena Kipchumba Murkomen niwe Minister wa Interior. No tũrĩ o hau ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkorota PS wa Interior ũyũ wĩtagwo Raymond Omoro ĩkamũtarĩria wega. Omoro nĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ũrĩa ngathĩti ĩno ĩreta atĩ nĩ mũndũ polished. Nĩ akoretwo ena mĩbango mĩingĩ ya thirikari, na ĩno nĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩta empowerment. No andũ aya amwe makoretwo makĩheo mbeca ici cia gwĩtwo empowerment, kũratuĩka andũ aya makoretwo makĩheo mbeca makĩragwo nĩ cia kũmarirũkia. Andũ aya nĩ makoretwo makĩrĩkana atĩ aya nĩo matuĩtwo macangiri ma gũtabania tharĩko iria ikoretwo ikĩrorererio mwena wa mũng'ethanĩro. PS wa Interior ũririkane nĩ mũndũ ũkoragwo na hinya mũingĩ mũno, ũguo Omoro nĩ mũndũ wambatĩrĩte muno kũrĩa mwena wa Nyanza na kũrĩa mwena wa Western. Nĩ kũrĩa andũ maroiga atĩ nĩ ateithĩtie President William Ruto mũno gũkorwo akĩingĩra mwena wa Nyanza. Gũkũ Nyanza gũtũrĩte kuonekanĩte tarĩ kũndũ kwa mũng'ethanĩro, no President nĩ akoretwo agĩtacũkia makinya aingĩrĩte mwena wa Nyanza. Mũndũ ũkoretwo akĩrwo no ũramũteithia maũndũ maya nĩ PS Omoro. Nĩkĩo andũ arĩa mendete Omoro mamunanagia makamwĩta Super PS. Nĩ hĩndĩ ciothe gũkorwo nĩ aratabania mĩcemanio, na hĩndĩ yothe areka mĩcemanio mbeca nyingĩ mũno nĩ ikoragwo ikĩheanwo igetwo ũguo ndoiga cigetwo empowerment. No ang'ethanĩria Omoro maroiga atĩ ĩno ti empowerment, maramĩta patronage, na haha he mabeca maya maingĩ mũno maraheanwo atĩ nĩ ho njagiri ciĩhithĩire. Na atĩ njagiri ici nĩ ikoretwo ikĩgĩa na ũcamba o ũrĩa kũrakĩa tondũ ciena mũndũ wa gũcirĩra, na nĩkĩo njagiri icio na cieka maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrwo nĩ marathiĩ na mbere. Gũtirĩ gĩcangiri ona kĩmwe kĩanarũgamio mbaũ-inĩ. Njagiri ici ciekaga maũndũ maya igacoka ikeinũkĩra gũtarĩ mũndũ wa kũmoria. Mũingĩ tayarĩ nĩ ũroiga atĩ njagiri ici imwe ikoretwo igĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ya PS na ikoneka cia mwe na borithi na igathiĩ ciugĩte atĩ ciathiĩ kũheana ũrangĩri. Ici nĩ njagiri na ciathiĩ mũcemanio-inĩ wa PS wa Interior, na njagiri igacoka kwĩrwo atĩ ciathiĩ kũheana ũgitĩri. Njagiri ingĩheana ũgitĩri mũcemanio wa PS wa Interior na njĩra ĩrĩkũ? Andũ matarenda kũgwetwo nĩ moigĩte atĩ yuthi arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ wa gĩko makoretwo makĩrutwo thĩinĩ wa sector-inĩ ya bodaboda, na yuthi amwe matakĩrĩ na mawĩra magacoka kũingĩrĩrio mawĩra-inĩ maya, na atĩ aya nĩo makoretwo makĩrĩhwo gũthiĩ mĩcemanio, na atĩ aya makoretwo makĩrĩhwo gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 1000, na nduthi iria irahũthĩka tondũ nduthi nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka mũno. Atĩ nduthi ici no icokaga igagĩkĩrwo maguta. Ũndũ ũyũ ũhotekaga o gĩcigo tondũ atongoria icigo icio makoragwo me mũcoro-inĩ ũyũ wothe, na nĩo methaga macangiri maya. Koguo atongoria icigo itiganĩte nĩ makoragwo me maũndũ-inĩ maya, na hĩndĩ ĩrĩa mĩcemanio ĩrathio icigo-inĩ ciao, acio nĩo methaga njagiri cia kũhũthĩka thĩinĩ wa icigo ciao. Ndũmĩrĩri nĩ iroiga atĩ Omoro nĩ arĩ andũ ake guothe kũrĩa mwena wa Nyanza na mwena wa Western, na andũ aya nĩo mahetwo wĩra wa mobilization kũrĩa macinani, andũ makinyĩte nginya kũrĩa macinani. Rĩu haha nĩho hena thĩna,
na neho hena ugwati ati one PS wa ugiteri ne oheto uigirereki wa kugitira a Kenya ciumia-inĩ ici hitukite nĩ gũkoretwo na wagagu mũnene nĩ ũndũ wa mĩcemanio ya mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩrekĩkĩte kũrĩa mwena wa Siaya. Mĩcemanio ĩrĩa ũmũrekĩkĩte Siaya no ũngĩ ũgacoka gwĩkĩka Kakamega. Mũcemanio wa Siaya warĩ wa kĩama kĩa ODM mwaho wa gĩthirikari wa Kakamega warĩ wa kĩama kĩa ODM mwaho ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana ũrĩ mwaho wa ũregani. Hĩndĩ ĩyo Nyanake na njangiri iria ciarĩ na nduthi nĩ ciahithũkĩire mũkawa wa kũrĩa mwena wa Kisumu, na mũkawa ũyũ wahithũkĩirwo nĩ kũrĩa James Orengo na Godfrey Otsoti marĩ na mũcemanio, na gwathũkire nginyagia gũgĩkinya handũ ha gwĩkio tear gas ona rithathi nĩ ciarathũkĩrio. Mũthenya ũyũ ũngĩ Nyanake nĩguo ciathire kũhingithia kana kuohana kaingĩhinga kĩharo gĩa Kisumu International Airport, no rũhonge rwa KAA rũgakana ndeto ici ciothe rũkoiga kĩharo kĩa ndege gĩtiahotire kũingĩrwo nĩ njangiri ici. Nyanake ciageragia kũgiria atongoria nĩgetha matigakorwo magĩthiĩ mũcemanio wa Linda Mwananchi ũrĩa wathiaga na mbere kũrĩa mwena wa Kakamega. Ũyũ nĩ mũcemanio wathiagwo nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, arĩa maraiga kĩama kĩa ODM gĩtigũkorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto. Koguo mwaho ũrĩa ũkoretwo kana andũ arĩa makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ andũ arĩa mataraina rwĩmbo rwa gĩthirikari. Babu Owino we nĩ aroiga ndeto ĩno yothe ya njangiri, ndeto ĩno ĩbatiĩ kana mũrigo ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithio Omoro, na atĩ Omoro abatiĩ ona gũkua mũrigo wa maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka kũrĩa mwena wa Kitengela na marĩa macokire gwĩkĩka kũrĩa Kakamega. Maũndũ maya mothe makarehe wagagu na Kenya mena kĩeha tondũ maya nĩ maũndũ maroneka magĩthiĩ na mbere na gũthũka o ũrĩa gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na gũtũtũngĩria kũngĩ nakuo. Family cia andũ erĩ arĩa maragirwo na mĩĩrĩ ĩracoka kana maroragirwo magirwo magĩcoka makĩũragwo na mĩĩrĩ ĩgĩcoka gũteo mũtitũ wĩtagwo Gede Forest. Rĩu nĩ maroiga andũ aya manyitirwo mĩgwate nĩ borithi na magacoka makoiga borithi no mamoragĩte. Family ici nĩ ũroiga atĩ andũ aya nĩ kũhahamwo marahahamĩtwo ũru mũno, na marĩkia kũhahamwo magacoka kũhũrwo rithathi na mĩĩrĩ ĩgacoka gũthiĩ gũteo oro ũguo mũtitũ-inĩ. Ũmwe wa andũ aya aretwo Salim Abu Mohamed anyitirwo mĩgwate kana anyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Lunga gũkũ nĩ Kwale County na atinanyitirwo mĩgwate mũthenya wa Friday. Mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo wĩ mũteanie ohetwo maitho, na family nĩ ĩroiga wega atĩ mũndũ ũyũ nĩgetha anyitwo mĩgwate etĩtwo nĩ mũborithi oĩ, na mũborithi ũyũ amwĩtĩte akĩmwĩraga macemani ũyũ nĩ mũborithi makoretwo makĩaragia nake. Salim kũratuĩka oimĩte mũciĩ mũthenya wa Friday kĩndũ ta thaa ithano cia rũcinĩ, no oimĩte na ngari yake akuĩte mũrata wake, no me barabara-inĩ makiumwo thutha nĩ ngari mũthemba wa Toyota Prado ĩno yarĩ njirũ, na oho magĩcoka kũmenya mahatĩrĩtwo gatagatĩ ka ngari igĩrĩ tondũ thutha kwarĩ na Prado no macokire kũmenya ngari ĩrĩa mbere yarĩ mbere yao yarĩ mũthemba wa Toyota Fielder, makĩmenya ona ngari ĩno yarĩ hamwe na ngari ĩrĩa yarĩ thutha wao ĩno ya Prado. Oro rĩmwe mathiĩte atĩ nĩguo field ĩno yarĩ mbere yao yacokire kũrũgama na yarũgamire handũ mwena na mwena kwarĩ na ngari, koguo mũkĩra wa bara mwena na mwena kwarĩ na ngari, na Salim agĩcoka gũkora ngari yake ĩrĩ gatagatĩ, ndangĩũrĩra mwena, ndangĩthiĩ mbere, ndangĩcoka thutha. Marũgama kũratuĩka atĩ andũ mehumbĩkanĩtie ũthiũ marĩ na matharaita nĩ macokire kũrũga nja na magĩcoka kũruta Salim ngari-inĩ yake. Salim ũyũ marĩ na mũrata wake, no mũrata wake nĩ atigirwo, koguo mũrata wake agĩtigwo no ndakĩũririo. Mũrata wake nĩ oririe kũrĩa mũrata wake aragĩtwarwo na akĩrwo maũndũ macio nĩ macoka kũmenyeka thutha-inĩ. Family nĩ yathire borithi ya Msambweni na mathiĩ borithi ya Msambweni merirwo atĩ mũndũ wao ahingĩrĩtwo borithi ĩtagwo Barak. Mathiĩ Barak ona kuo matiamuonire, no hĩndĩ ĩrĩa mainũkaga kuma borithi nĩguo mũndũ mũrata wao acokire kũmatũmĩra mbica, na mbica yarĩ ya mũndũ ũyũ wao wĩtagwo Salim, yarĩ ya mwĩrĩ oragĩtwo na mwĩrĩ ũgacoka gũteanio. Mũndũ ũyũ wake wa kerĩ nake anyitirwo mũthenya wa Friday hwaĩ-inĩ, nake kũratuĩka agerirwo nĩ ngari igĩrĩ, ĩmwe yarĩ mũthemba wa Prado ya white na ĩyo ĩngĩ yarĩ ngari mũthemba wa X-Trail njirũ. Akorirwo mũciĩ o hĩndĩ anyuaga cai maikarĩte na ciana ciake, mũtumia wake nake athiĩte nduka-inĩ kũgũra capa. Mũtumia agĩcoka nĩguo oragia mũthuri wake kũrĩa athiĩ. Ciana nĩcio ciamwĩraga ũrĩa ithiagĩrwo nĩ ngari igĩrĩ, acoka anyitwo ekĩrwo ngari-inĩ, onake kuma anyitwo ndacokire kuonekana rĩngĩ, acokire kuonekana mwĩrĩ ũteanĩtio. Family ici ciothe nĩ iroiga andũ aya to ũguo maranyitirwo mĩgwate maracoka kũragwo nĩ borithi, na nĩ ngũcoka nĩgetha thiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda mbeca urgently, Together as One Micro Investment Limited nĩ megũkũnyitĩrĩra. We angĩkorwo wĩna logbook ya ngari ũgũthiĩ gũkũ, nĩ ũkũnengererio 70% ya value ya ngari ĩyo yaku within 24 hours. Mena mũtaratara wa asset financing, ũkarũgamĩrĩrwo gĩkĩro gĩa 70% ya value ya ngari ĩyo ũrenda kũgũra. Nĩ maraheana financing ya import duty, ũkarĩhĩrwo mbeca ciothe na ngombo ciao nĩ kuma ciringi 100,000 o nginyagia shilingi milioni 10. Namba yao ya thimũ nĩ 0719880883. Nĩ ũretha wĩra nja ya bũrũri? Relax, Majira mena mawĩra Qatar, Saudi Arabia na kũngĩ kũingĩ. Ndeto njega nĩ atĩ maragũteithia ku apply wĩra na kũgĩa na visa. Kũmenya maingĩ megiĩ Majira, ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme, Kayũ ka Mũingĩ.
me skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bust makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Kayokamoigi tugithathaura magatheti. Aya, gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini ngithie na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini ya The Standard. No ririkane gukorwo ukiingira thoko ino itu ya mwanya itagwo Soko Faster. Ino ni ya mwanya tondu mugaru na thoko iria ingi guku niwe wituagira, niwe wiyamuragira bei yaku ona ukerwo gwete bei iria ukwenda na ngiko ni bei ya thi muno. Kwina indo nyingi muno cia kugura haha, hena thimu, hena nduthi, kwina ma TV, kwina matangi ma mai, nginya kwina ng'ombe cia grade na maundu mangi maingi, nginya bobo cia kuhura mai. Na nigetha wingire thoko-ini urahinya star 577 hash o ringi urahinya star 577 hash. Githie na mbere na ngatheti ino ya The Standard. Riu Kenya ni amukirite dawa cia kurigiriria mundu kunyitwo ni germs cia HIV. Ici ni dawa iria cietagwo cia PrEP. Ino ni cindano na ataramu ni maratariria uria cindano ino iriheanagwo. Mundu abati gukorwo agithecwo cindano igiri oro mwaka. Uguo ni kuga cindano imwe thutha wa mieri 6. No githie ria mbere ni uramba kuhurwo cindano igiri. Koguo haha ugikorwo mwaka wa mbere uhuritwo cindano 4. No andu aria mekwamba gukorwo me mubango-ini uyu marendwo mambe mathie na mbere na PrEP iria ya mborogoto. Koguo no meguthie na mbere na kumeria dawa iria cia mborogoto. No thutha ucio macoke matige mborogoto nigetha maikare na cindano iria maricokagirwo thutha wa mieri 6. Dawa ino ya HIV ino ndagweta igakorwo ikirugurio muthenya wa rucio. Aria meguthecwo no nginya mambe maheo mataro nigetha mundu amenye cindano iria igwikorwo ikiruta wira mwiri-ini wake, na nginya maundu maya nigetha mekike no nginya mundu athimwo, na nigetha mundu ekirwo mutaratara-ini noguo no nginya akorwo ari HIV negative na akorwo ndekite kiundu gia kumuiga ugwati-ini kahinda-ini ka mathaa 72 mahitukite. Oho no mwaka mundu ahithurie kana he dawa ingi akoretwo akihuthira dawa ta cia murimu wa TB na andu aria mahuthagira dawa cia kugurukia mikiha ni undu wa ngomanio. No mwaka ukorwo ukiuga kana ni huthirite dawa icio tanaheo dawa ino nigetha ndugakiheo dawa riu uguruke gia biu. Na dawa ino ngatheti ino roiga ati negeretio kuria South Africa, ikagererio Uganda, ikagererio America na South America, nekoneka ina uhoti wa gikiro kia 96%. Gukerwo ati dawa ino ndikugiria mundu guciara, koguo ndigukugiria maundu ma kuheo ciana ona kana kuhanda. Mutumia orogithia no athi na mbere na dawa ino, no githie mwana wake na dawa ino kuria atuika ati ona ni njega kuri mutumia muritu. Thaici uguo ndiri bururi wothe kwamba gutwarwo county iria gukoretwo gukioneka kwina ugwati munene wa HIV, na dawa ino igucoka kuheanwo thiini wa thibitari 10 tu o thiini wa county. Koguo ti thibitari cio uria kuri HIV ni koretwo yongererekeire muno bururi-ini wa Kenya. Ta mwaka wa 2024 ikiro cia HIV ni ciarugire na ikiongerereka na gikiro kia 19%. Koguo maundu maya mothe nimo matumite dawa ino igikorwo no iteithiririe muno. Githie na mbere na droka kurikia riu maria me ngatheti-ini ino ya The Standard. No ririkane revision na KCB wihotanire ni wega uhingure KCB Gold Savings Account, na wahingura kuma riu nginyagia mweri 23 mweri wa April ucoke wikire ciringi 5,000. We wata gutuika umwe wa andu 30 aria megukorwo makihotanira trip ya muigana wa ciringi 50,000 guthie kwirorera mwago wa Safari Rally kuria mwena wa Naivasha. Uririkane hari ona iheo ingi igiri nene ikwihotanirwo. Hena nyumba ikuhotanwo kuria Tatu City, na he mundu gwikorwo agikirirwo ciringi $100,000 thiini wa account yake ya Money Market Fund. Maundu maya mothe magekika hindi urathi na mbere na gwikira mbeca thiini wa KCB Gold Savings Account yaku. Ngirikia
na marĩa megathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu thirikari nĩ ĩbangĩte o rĩngĩ kũneana kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũrĩ ũhĩndĩ wa Adani thĩinĩ wa ngirimiti ĩrabangwo njerũ. Ndeto ici irahithũkire wega mũthenya wa ira kũrĩa igoti-inĩ. Deal ya mbere nĩ ũkũririkana yarĩ ya ciringi birioni 230. Akenya nĩ marakarire na deal ĩgĩcoka kwana kayateanĩrio, no nĩ kũratuĩka kana gwatuĩkaga deal nĩ yakanjirwo. No rĩu na deal ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yakanjirwo, kwĩna mũbango wa deal njerũ, na deal ĩno njerũ o hĩndĩ ũyũ wa Adani no gũrenda gũcokerio kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Wakiri wa thirikari wĩtagwo Benson Odwall ona ararĩ kũrĩa igoti-inĩ kuga herio ĩrĩa yagirĩtie ũhĩndĩ wa Adani makorwo makĩneo kĩharo kĩa JKIA nĩgetha o ahĩndĩ aya makorwo nĩ megũcokerio kĩharo gĩkĩ oro rĩngĩ. President William Ruto nĩ ũkũririkana kũrĩ November 21 mwaka wa 2024 nĩwe warũgamĩte kuga deal ya Adani nĩ yakanjwo thutha wa ndeto ĩno yothe gũtuĩka yekagwo na maũndũ maiyũrĩte nduma. No ndeto ĩno yothe ya president kũgweta maũndũ maya mothe marĩ mĩnyonyo, reke ngwĩre yarĩ mĩnyonyo nĩkĩ. Mbere gutire gwakorwo na marũa ma gũkanjĩra Adani ngirimiti ĩno ya mbere ona ĩno president igĩrĩ nĩ yakanjwo. Gũtirarĩ marũa mũthenya wa ira nĩguo marũa maya maracokire kumĩra atĩ deal ya mbere, koguo na hĩndĩ ĩrĩa kwerirwo nĩ yakanjwo ndĩrĩ yakanjwo. Marũa ma gũkanja deal ĩno maroimĩrire mũthenya wa ira wa kerĩ. Rĩu Adani no kũrabangwo o ũrĩa megũcoka gũcokerio kana mekũnengerwo kana ona tuge kwenderio kĩharo kĩa JKIA. Deal ĩno ya mbere yarĩ Adani moe kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA mĩaka 30 acoke thutha wa mĩaka 30 moe gĩcunjĩ kĩmwe kĩa JKIA gĩtuĩke kĩao tene na tene, gwatuĩkaga mekuoya gĩcunjĩ kĩa 18% ya kĩharo gĩothe gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Nĩkĩo ĩno ndĩarĩ deal oro ũguo ya kĩharo atĩ gũkomborithio nĩ kĩharo kĩendagio, tondũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kĩharo gĩkĩ Adani moyaga tene na tene, na mũbango wa wendia wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA nĩ kũroneka no gĩcokete rĩngĩ. Deal njerũ ĩrathiĩ na mbere na gũthingatwo, koguo maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marahithũkire igoti-inĩ mũthenya wa ira. Ndeto ĩyo yothe ngathĩti-inĩ ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation. Mundu yaretwo Festus Arasa Omwaba wa miaka 33 uyu kuratuika ni orotetwo ta mwendia wa muingi no kuretwo agitwara Kenya kuria Russia kuria makoretwo magikio bara-ini. No ho ni arerwo uria yite mbeca kurima kuria Kenya mahenetie ni aramatwara mawira mabũrũri ma nanja, koguo kuria andu ingi makoretwo magikaya ni undu wa kuhenyo ni mundu uyu Russia kugwiki mundu uyu kuratuika ni endetie andu matanyihiire 1,000. Uyu to mundu oro ogwo Omwaba uyu kuratuika ni mũmemba wa kiama kia UDA na kuratuika ati mũmemba wa kiama kia UDA ni waigatithĩtie senator wetagwo Gloria Oroba. Omwaba uyu nigetha Oroba acoke gutuika na ikwigatithio abikire mateta kiama-ini giki kia UDA. Oroba ni ageririe gwetetera muno nginya agithie gwi tribunal ya gutithania ngarari cia ciama gia guteti nigetha ndakaigatwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa senator, no ni agire kuiguĩrwo na agicoka kuhamurithio. No rĩu uyu Omwaba onake gwacoka gutuika ethĩna-inĩ. MPs kuri February 18 ni mathomeirwo riboti ya NIS ya uria mundu uyu akoretwo agika, na ona ni kureretwo mundu ndabatie gukorwo agĩtĩkĩrio kuma nja wa bũrũri wa Kenya. No kĩrĩa kĩrĩmũreheire thĩna nĩ kwendia Kenya nigetha magakwĩre bara-inĩ ndũrũ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ wa bũrũri wa Ukraine na bũrũri wa Russia. Uyu Omwaba niwe mwene kambuni ĩtagwo Global Face Human Resource. Kambuni ĩno kũratuĩka nginya ndĩrĩ yaheo marũa nĩ rũhonge rwa NAA, no nĩ kũratuĩka ĩno nĩ kambuni ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na andũ angĩ matagwetetwo gũtwara andũ kũrĩa Moscow kũrĩa makinya makoretwo makĩingĩrio jeshi-inĩ. Uyu Omwaba arerwo no koretwo agĩetha andũ akamaiga handũ harĩa maracokanĩrio nigetha macoke matwarwo, akamateithĩrĩria kũhingũra akaunti cia bengi, agacoka akamaneana. No kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kũroneka bũrũri ya Kenya kama kawaida nĩ gũcererwo macereirwo marateng'era hĩndĩ ĩrĩa gũtukire, tondũ tayari nĩ kũratuĩka Omwaba ona ndarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa Russia. Oimire Kenya o mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa onire ndeto ici nĩ ciambĩrĩria kũmenyeka, agĩcembia wega kahora akiuma, koguo na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ agĩrĩtio kũmbũka kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, tayari nĩ arĩkĩtie kuma ndarĩ Kenya Russia. Na mũndũ anarĩtie na ngathĩti ĩno akoiga ti kwĩhithĩte kũrĩa Russia atĩ akoragwo akĩruta wĩra na nĩ supervisor wa kambuni ĩmwe ya maũndũ ma ũtheru. Na Omwaba ũyũ kũracoka gũtuĩka rĩu nĩ ekĩrĩirwo kĩrĩa gĩtagwo wanted nĩ mũndũ ũrathiĩ na mbere na gwethwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe ndagweta. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno na ngĩthiaga ngwĩre angĩgĩkorwo nĩ ũrenda mbeca na ihenya ũthiĩ gwa Together as One Micro Investment. Angĩkorwo wĩna logbook ya ngari nĩ megũkũnengereria 70% ya ngari ĩyo yaku, value ĩyo nĩ megũkũnengereria within 24 hours. Namba yao ya thimũ nĩ 0719880883. Gĩthiĩ kũrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Rĩu hena ũhoteku mũnene atĩ Edwin Sifuna no etĩkĩre gũkorwo akĩrutithania wĩra na mũngano wa mũng'ethanĩro. Sifuna nĩ atindĩkĩtwo mũno, no rĩu nĩ aronania atĩ onake rĩu nĩ eharĩrĩirie gũtiganĩria kĩama kĩa ODM, na ndeto ĩroiga ahota gũkorwo akĩnyitanĩra na mũng'ethanĩro. Aroiga haha itanya inene nĩ gũtua President William Ruto kũmũtua one term. Mũgambo wa one term nĩ mũgambo ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ mũng'ethanĩro, no rĩu mũgambo ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nginya mĩcemanio-inĩ ĩrĩa Sifuna aratongoria ĩretwo ya Linda Mwananchi. Sifuna nĩ aroiga atĩ kũhota President William Ruto ti ũndũ mũhũthũ,
kũiga mũng'ethanĩro no nginya ũkorwo ũkĩiguana na kuonania no ende kũnyitanĩra na mũngano wa mũng'ethanĩro. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, mathaa nĩ mainĩkĩrĩra. No ngathĩti ĩno no ĩroiga ũhoro wa comptroller wa State House etagwo Katole Metito nĩ arahithũrĩtie ũrĩa rĩu tũkinyĩte handũ tũkaiya nginya mĩgũnda ya State House na State Lodge. Hi, mũnendereigua nyotete tũtigira acikũthũ